Nĩ ngatho cia mwanya kũnyitana na ithuĩ arĩ kiumia gĩa tarĩki 17 mweri naguo nĩ wa mũgira njara. Ngĩhoka atĩ nĩ ũgĩthire kanitha wa Kĩmathi ũthiũ wa Ngai, na ithuĩ no gũkũmathĩra marĩa matinda makĩhanĩka. Njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ, mũtathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui wa Gaku, na tũkwamba ngũhũndũre nja ya bũrũri kũrĩa President William Ruto na mũtumia wake Rachel Ruto nĩ makinyĩte Baku, Azerbaijan, mbere ya kĩgomano kĩa mabũrũri kĩa World Urban Forum kana kĩgomano kĩnene gĩa kwarĩrĩria ũkũria wa mataũni. Makorirwo makinyitwo ũgeni nĩ Minister wa Defense nĩwe Vuka Mustafayev na barothi nĩwe Sultan nĩwe Hajiyev, na President Ruto nĩ agũkorwo akĩgĩa na mĩario na President wa Azerbaijan nĩwe Ilham Aliyev, na ya kũkĩmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũmwe ningĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ ICT na wonjoria. For the short time it's been good progress. I wish I could do. The effort is demonstrable. Good effort. Thank you. Thank you. I was amazed by his skill. Yeah. And for hospitality, for my daughter. Yes, thank you. Yes, the Minister for Foreign Affairs has been to Nairobi, the Minister for Defense has been to Nairobi. They've had consultations with us. And Mr. President to attend this World. Na President akimathira Kenya mawega. Tucoke na muciĩ kũrĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi nĩ orĩtie thirikari ĩtige ciĩgwatio atĩ maguta mongereirwo kumana na mbara ĩrĩa ĩrĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Orĩtie nĩkĩ kĩratũma mabũrũri marĩa tũrigainie thogora wa maguta ũrĩ thĩ, no woka Kenya maũndũ nĩ mũgarũ. Nimwombe Rais Ruto na watu wa Kenya Kwanza na hii UDA niwaeleze ya kwamba ama niwakumbushe ya kwamba walikuja, rais mwenyewe alitumia maneno ya mafuta, high cost of living ama gharama ya maisha kuwa juu, kuchaguliwa na Wakenya, na akasema hakuna siku yoyote Wakenya akiwa uongozini wataumia. Sasa tumeona chini ya miezi 2 iliyopita ameongeza bei ya mafuta na zaidi ya shilingi 100. Hiyo ni bei ghali kwa wananchi wa Kenya. Cost of living sasa imeenda juu zaidi kushinda vile ishawahi kuwa hapo awali under any other president. Nimuombe ya kwamba wasitumie vita ya Iran na Israel na Wamarekani kuwaimbia Wakenya ama kuumiza Wakenya. Kenya Kwanza tumewajua kwa mambo mengi mabaya, na wanajaribu kila saa, kila siku wanataka kutumia jukumu lolote ama wanataka kutafuta njia yoyote kuhakikisha ya kwamba wamechukua fedha nyingi. Cleophas Malala nĩaikĩtie rĩtana rĩa thayũ na ũrũmwe rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Akĩaria arĩ Menti kaunti ya Meru augĩte Akenya matige gũkorwo atĩ nĩ maretĩkĩra ũteti wa ngayũkano na ũkabira. Oho augĩte thogora mwerũ wa maguta nĩ ũkũhatĩrĩria Akenya kuona nĩ ta gũitĩrĩria kĩronda kĩa mũtũrĩre cumbĩ. Wameanza kuweka mahali ambapo wanajua kwamba serikali inajua kwamba haina ushawishi, inataka kuleta fujo kwa hizo kabila ndio watu wapigane, alafu tuseme kwamba Kenya kuna vita, tuahirishe uchaguzi. Ningependa kuwaomba watu wa Meru, msikubali kupigana na jamii yoyote, msikubali. Hiyo ni mtego ambayo mnawekwa ndani, sababu jana kwa matanga pale nilisikia vijana wa huko Tigania wanasema kama serikali hawawezi tuchunga, tunataka kununua bunduki zetu sisi wenyewe tujichunge. Mimi naomba tafadhali wakaazi wa Tigania msiende hiyo barabara. Hivi ndio Sudan ilianza. Sasa hivi angalia vile iko hivi, ndio Rwanda ilianza, watu wakakufa wengi. Msiingie kwa hiyo mtego. Umeona pale wanaiba ng'ombe za Wameru, wanapeleka wanaficha huko kule Samburu. Na sisi tunauliza kwamba ng'ombe 5,000 zikiibwa, serikali haiwezi ona mahali penye hizo ng'ombe zinaenda? So mimi naomba tafadhali, Father na mchungaji wetu, mfunguke macho. Alitumia kanisa kufika pale, ukweli ama uongo? Sasa naomba mchungaji asikuje tena awaambie tena story ile anawaambianga tena, mumpigie kura, si ndio? Nataka kuwaomba tafadhali, muona vile ameheshimu, amekosa heshima kwa kanisa. Sisi tunaomba kanisa, anakuja anatupiga mpaka na tear gas ndani ya kanisa. Hapa ni kwa madhabahu, unaleta aje askari na maguns ndani ya kanisa kupiga wamama? Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a Meru, atungatĩri mũingĩ wa kaunti ĩno na arĩithi a mahiũ nĩ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa gũtĩa andũ atandatũ arĩa maroragirwo nĩ aici a mahiũ. Na hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩrĩa thukuru wa mũthingi wa Maburua, aikari nĩ mareganĩte na county commissioner mwerũ nĩwe John Kiprotich, ũrĩa kũragĩtuĩka aratungatagĩra mũingĩ wa Thamburu arĩ ta county commissioner, na marekwo atĩ mahiũ mao maiyagwo magatwarwo kũrĩa Thamburu, koguo makauga ndagũkorwo akĩruta wĩra na njĩra njagĩrĩru. Murkomen, kabla ufanye transfer yoyote ni lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Viongozi, hawezi leta kiongozi ambaye wananchi wapo hawamtaki. Hapa Meru wamekataa huyo county commissioner ambaye unaleta. Sasa wewe ni nani Murkomen kuinsist huyo county commissioner akuje hapa? Hawa vijana wetu wamekufa, hawakukuwa wanatakana kukufa, kwa sababu walikufa wakifanya kazi ambayo siyo yao. Ng'ombe zetu zinaibiwa, na badala ya serikali kufuata hizo ng'ombe, vijana wetu wanakuwa exposed wakifuata hizi ng'ombe zetu. Huyo county commissioner wa Samburu arudi kwa ama asirudi? Sisi tumesema tutajoin na clergy na hatutaki hao watu hapa Meru kwa sababu hawatutaki pia. Sisi sababu umeshindwa ile kasi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. Na yule county commissioner analetwa Meru ni wa Samburu, watu ambao wamekuwa kiua watu wetu. Hatutampokea, hatutampokea, hatutampokea. Na serikali ijue hiyo realignment wamefanya ya serikali, na huyo county commissioner wameleta Meru. Sisi over 4,000 of us as clergy in this county tunasema hatumtaki. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa kaunti ya Meru, maũndũ makanĩte ũguo. Nĩ ngatho, na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhoria mwaki ũcio na njĩra ya gũkĩhunda maĩ, nawe ũgĩthagumia icio nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the King Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10, ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkakĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW, mũgaterebana nginyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 nginyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ĩ hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru? Ndũgatangĩke rĩngĩ kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire, na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Kothi citũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũũ wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Roysambu Jewel Complex ngoroba ya 6, kana no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1, nĩyo 0701 300 071. Wĩhĩke mĩeke ĩtanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wagacũkĩ wagacũkĩ nĩ tũrathane nĩ tũrathane na wandatha na wandatha ndigũthĩnjĩra ndigũthĩnjĩra. Nĩ ndukũ 4 cia tabarĩra yaku ĩrĩa wendete ya gwĩceka, tũciongereire mwago nĩguo we na kũboeka mũikare mũraihanĩrĩirie. Hashtag 4 cia gũkwagĩrithĩria mĩthenya yaku. Monday nĩ hashtag weekend vibe. Mũthenya wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya ciĩgiĩ mũcanii ũcio ũgũcanjamũraga thĩinĩ wa hashtag tumenye msanii. Sana sana languages. Tukienda sasa hizi zingine za mathematics, sciences. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ hashtag kĩũndũ kĩa mwanya ũĩ atĩa. Tũgagũtarĩria maũndũ ũtoĩ ũtarĩ waigua na marĩa ũĩ ũtoĩ gĩtũmi kĩamo. Nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga mũno thĩinĩ wa Afrika, nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga thĩinĩ wa thĩ yothe. Aramithi nĩ ma tene. Hashtag ma tene, yani matu maũndũ marĩa mahanĩkaga tene na marathiĩ mariganĩire, tũgĩkũririkania nĩguo ndũkariganĩrwo nĩmo. Tikaguiga bita nĩkĩ waria nĩtũitwa nyoni tatahĩka nyone ĩa. Nĩ gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kĩheo TV. Ũgĩterebwo nĩ waku ũtagũtiga kanda ya Iheo Kĩhĩri MC Kĩehenji wa Gĩtawa. Ah, we we ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩa nĩme moke magũkua indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System ũmere makuonie CCTV camera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system ĩira cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya karimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 494949 kana 0793 949494 kana 0793 595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe. Ĩno nĩ ceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ngatho nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte monaga kaingĩ ta marathutukanio na kuona ta matendetwo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria makorwo makĩmena o hamwe na gwĩcokia. Aciari arĩa makoragwo na ciana irĩ na wathe wa meciria makoragwo na moritũ marĩa makoragwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa marageria gũkĩrera ciana ici, na gũkiumana na ũguo atongoria a ndini a kaunti cia Laikipia na Nyandarua nĩ morĩtie gũkoragwo na kambĩini cia kũmenyithia mũingĩ na kũmathomithia ciĩgiĩ wathe wa meciria. Kila mtu awe na ulemavu asiwe na ulemavu anajisikia kwamba ako nyumbani. Jambo ambalo ningetaka kuzingatia ama kusisitiza ni kusema kwamba tuko na sheria mpya ya watu ambao wako na ulemavu, na inasema kwamba wanafaa kupata tuseme afya njema, wanafaa kupata elimu, wanafaa kupata kujikimu kiuchumi na mambo mengine ambayo yatawezesha kuishi maisha sawa na watu ambao hawana ulemavu. Na tunasema kwamba tunafurahia kwamba kwanza tuna hiyo sheria, na sasa tunauliza kwamba serikali iweze kusaidia ndio hiyo sheria iweze kutekelezwa. Today we are here. We had a walk, stretching your limit walk, in support of the work that is being done by Lache Kenya. And basically for Lache Kenya, they deal with people with intellectual disability, where we emphasize like we need to know the gifts that they have. So we have walked all the way to raise the funds for this great occasion, this great cause, because we have so many persons with intellectual disabilities, and we need to give them an opportunity. In those homes, they are able to live together with others, so that they're even able to encourage parents who have children with intellectual disability on what they are supposed to do with them. They also have a workshop where they are able to make different items, and these items help them for their economic empowerment. Leo siku leo nimefurahi sana kuja kuwakilisha katika this was the cause ambayo ni imeorganiziwa na Lash Kenya, and basically the day today was simply to raise awareness on occupational therapy needs kwa wale ambao wako na ulemavu wa kiakili, and pia ku raise funds in cash, in kind. They are raising resources to support Lash Kenya so that they are able to support more people with intellectual disabilities, and also for personal like disability inclusion in the society. Na rĩu tũcenjie ngia tũrike iharo-inĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩharĩirie mahenya marĩa mahetwo rĩtwa Murang'a Community Run matanyĩtwo kũrehe hamwe ateng'eri marĩ gatũ, ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria na mũingĩ wa Murang'a ithenya-inĩ rĩa gũkũria mathako mwena ũyũ. Mwandĩki mũkaru wa mathako Elijah Mwangi nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ gũkũria taranda ciao. We are running because of sobriety and because we want positive social transformation. The tagline of this run is a step towards sobriety. If you live in Murang'a, if you were born in Murang'a, you have seen what alcoholism, drug absence, abuse has done to us. And Murang'a, like very many other regions, continues to face growing challenges related to drug and substance abuse, especially to our young people. And when we lose our young people, we lose the backbone of what the community is. It is where everything happens: transformation, technical, our workforce. And so this dependency negatively affects our families, our productivity, our education, yeah, and youth potential. So this run, what is it going to do? It's going to encourage healthy living through sports and physical activity. Ile kitu inatusumbua hapa bwana PS ni second generation. Si mnajua hivyo? Ile pombe ya adulteration hiyo ndio tunang'ang'ana nao. Nao tunasema nyinyi kwanza athletes, wale watu wa hapa mnatekana muwe you are my ambassadors. Takwambia nitawapea namba yangu ya simu leo. Mkiona yule mtu yeye anafanya adulteration, mnajua huyu anataka kumbomoa hii uwanja yetu inajengwa hapa stadium, kwa sababu haitakuwa na mtu wa kukimbia. Is it? So we need to start identifying and nurturing these talents. And that's why in this event, you'll find we have races for those who are in junior schools and primary schools. Then we have a race for those who are in senior school. And then the university, those are now the elite. And of course, wazee kama sisi ambao tumekuwa identified. Nevertheless, if you are not sober, it's difficult for you to run, is it? It's difficult for you to be engaged positively economically and even in your family. It's difficult. When you go to our villages there, you may realize that we have quite a number of our day schools. Ile our primary school zilizaa a day school. Some of them are in the verge of being closed. Lakini hata zingine zenye wako pale watoto wetu ni walevi. Then the performance is very poor. So we need to do something. Icio cia mathako nicio tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo nacio hau. Nĩ ngatho cia mwanya ũnyitanĩri waku gũtũcagũra, gũtwĩhokera mathaa maku na gũtũhe ceceni na ũhũrani. Nĩ ngatho kũrĩa matigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinya na njĩra igwete mũtwathĩ na njĩra ya ciĩko. Ũmwe wa mbũi wa gaku, njĩtagwo Ĩrimũ wa Wanjirũ, araika mwena Ngai marokũgitĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũrokũmata kana nĩ ngwendete, onake Ngai agĩkwenda ona makĩria.